Thirikari ya kaunti ya Kiambu ni yambĩrĩirie mũbango wa gũtambia maĩ itũũra-inĩ rĩa Nyacaba mwena wa Juja kũrĩa aikari makoretwo magĩkaya kwa ihinda rĩa mĩeri 16. Mũbango ũyũ ũrakinyanĩrio na njĩra ya kũgathĩka mĩberethi ya maĩ marĩa mariumaga ndobori-inĩ ĩrĩa ĩrĩkĩtie gwakwo itũũra-inĩ rĩrĩ. Aikari ni matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ makiuga kwa ihinda rĩa mĩeri 16 makoretwo magĩthĩnĩka, gũkũ angĩ magĩthiĩ thabarĩ ndaya ya magũrũ magĩetha gwa kũgũra maĩ. Gũkũ Nyacaba nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno wa maĩ. Na rĩu rĩrĩa tũronire ndobori yenjwo harĩa nĩ tũragĩire na kamwĩhoko, tũrona thĩna nĩ ũkũnyihanyiha tondũ wona manyitithanio nĩ tũkũgĩa na tũmaĩ tondũ nĩ tũrathĩnĩkaga mũno. No twere kũnyotorwo mũno makĩria. Maĩ nĩ twĩna bata namo. Ona korwo wahanyũkio nĩguo wega mũno makĩria nĩgetha tũkĩone maĩ ma gũkĩnyua tũtige gũcoka gũthĩnĩka. Na arĩa mena ngũkũ nao makona gĩa kũhe, ciana citũ cikona gĩa gwĩthamba, tũkahũrĩra ciana nguo tũgathera. Tabarĩra ĩno ya maĩ ya kinya thena ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ aikari nĩyo ĩraheaga mũingĩ wa Nyacaba maĩ ma kũhũthĩra, no ĩgĩkinya handũ ĩkĩremererwo, ũndũ ũrĩa ũratuĩka wacũngĩrĩirio nĩ aikari kwaga kũrĩha marĩhi ma maĩ, na koguo makaga mbeca njiganu cia gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya ũtambia wa maĩ. Challenge iria tũkoragwo nacio mũno gũkũ nĩ andũ kũrega kũrĩha mbeca na nĩ gũtũmia magerera kuga maĩ matigitheraga wega, no mbeca icio mena cio tondũ nĩ kinya mamirioni ma mbeca na cio thĩinĩ wa rekondi cioĩkaine wega, nĩ marega kũrĩha makariboti na magathiĩ. Makĩria ma aikari 4,000 kuma itũũra rĩrĩ nĩo matanyĩtwo kũgunĩka na maĩ. Rwĩmbo rwa kũng'ara rũkoretwo rũrĩ tũnua-inĩ twa aikari a itũũra rĩa Nyacaba mweri thutha wa ũngĩ, na rĩu mwĩhoko wao nĩ atĩ tabarĩra iria ciambĩkĩtwo cia gũkinyĩria aikari itũũra rĩrĩ maĩ nĩ cikũrĩka na ihenya nĩguo kũmaũra mũrigo ũrĩa ũkoretwo ũrĩ ciande-inĩ ciao wa gũtitika mĩtũngi magĩetha gwa kũgũra maĩ. Wanjirũ Meta, Inooro TV, itũũra rĩa Nyacaba, kaunti ya Kiambu.